Glory Outreach Assembly. Wabici itũ ĩkoragwo harĩa Kahũa Wendani. Au nĩho tũkoragwo twĩna wabici, no rĩu Ngai nĩ agĩtũrathimĩte twĩ bũrũri ũyũ wothe na nja ya bũrũri, twĩ Kenya, twĩ Uganda, twĩ Tanzania, twĩ Burundi na Congo na America na Switzerland. Rĩu tũkoragwo tũgĩtungata rungu rwa Glory Outreach Assembly na tũgacoka tũgatungata thĩinĩ wa Munyere Africa Foundation nĩgetha tũgacĩrithie mĩtũrĩre ya andũ na nokĩo ngerenwa icio wagweta cigĩũkĩte. Na ndamenya Bishop ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithia nginya ciana cia ndigwa. Nĩguo ndambĩrĩirie gũciteithia ciana cia ndigwa mwaka wa 2000 na rĩu thĩinĩ wa Glory Outreach Assembly twĩna mĩciĩ 8 ya ciana cia ndigwa. Na nĩ tũteithĩtie ciana ta 1000 na arĩa marĩ mbere biũ nĩ marĩkĩtie tayarĩ gĩthomo, makagĩthiĩ mawĩra, makagĩa na family ciao, aingĩ ao magacoka gũka gũteithia iria ingĩ. Rĩu ta kũrĩa mwena wa Kĩnangobu twĩna cukuru wĩtagwo Geo Educational Center na Geo High School na Tumaini Children's Home na ũrĩa ũrũgamĩrĩire etagwo Josephat Mukubwa na nĩ ũmwe wa arĩa tũrereire oro kũu, gathiĩ agathoma agacoka agoka. Rĩu ningĩ woka gũkũ wabici Kahũa Wendani ũgũkora mwanake twĩtaga Simon Ndirango nake ũcio tũrereire o kũu agacoka agoka wabici, rĩu arũgamĩrĩire rũhonge rwa maũndũ ma ũgima wa meciria, mental health, tondũ icio nĩcio irio iria agĩthomeire. Na angĩ ingĩ twĩnao nginya kũrĩa Ken West Muiga nĩ tũrĩ na children's home hau ũguo na kũrĩa nakuo Mairoinya twĩna children's home hau Mairoinya. Haha Mai Mahiũ twĩna children's home ya ciana iria HIV positive. Only positive. Tũgeragia mũno kũiga ciana kũringana na ũrĩa ihana nĩgetha tũkahota kũrora ta icio cia HIV positive, mĩrĩre yao nĩ tofauti, mĩnyuĩre ya ndawa, ũhoro wa thibitarĩ. Na rĩu nĩ twendaga gũikara matarĩ aingĩ mũno ũndũ makũhota gũikara makĩtarĩ ũguo. Twĩna kairĩtu gatumbũkĩte mũno getagwo Gladys na ũhoro wa higo na dialysis, ona rĩu nĩ twenda gũkaruta kũrĩa Kenyatta. Rĩu nĩ mwana wĩna ũhoro ũcio wa HIV positive, mĩrimũ ĩno ĩngĩ nĩ ĩmũ-affectaga na ihenya mũno, koguo na nĩ tũkĩendaga arĩa maikaraga kũu Pastor Kimani na mũtumia wake Josephine nĩ mahotaga kũmarora ũndũ atĩ nĩ makũmenya mwana ena gathĩna. Rĩu koguo na kũrĩa kũngĩ nakuo tũkaiga airĩtu atheri ta Mairoinya na haha Ikamba-inĩ handũ Kagudo Road Joska kũu tũigĩte anake atheri. Tumaini tũigĩte anake na airĩtu tondũ nĩ thukuru igĩrĩ ciĩkuo. Haha naho Naivasha hakuhĩ na Keroche twĩna Strong Tower tũigĩte anake na airĩtu. Kũu nakuo twĩna Bishop witũ wĩtagwo Mwai na mũtumia wake Martha, na rĩu acio makĩroraga ciana icio ciothe. Na hau nĩ tũraka mũkawa mũnene mũno hau nĩgetha tuonage mbeca cia gũteithia ciana icio irio, tũraita Utukufu Resort hau ũguo ĩroreire Rĩki. Koguo ũhoro wa kũrora ciana na gũtungata ciana nĩ kĩrathimo na nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa GOA twĩkĩte mĩaka 35. Rĩu nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 35 na nĩ tuonete maciaro, especially rĩrĩa mwana woire atarĩ na hope nĩ ũndũ nĩ orphan oka acoka athoma wega, ahĩtũka arĩkia ona wĩra, atuĩka mũndũ wa bata, agĩa na family yake, acoka rĩu atuĩka nĩwe ararora ciana iria ingĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ kĩrĩa kĩnene mũno. Ongererwo ngoge ĩngĩ ongererwo ĩngĩ. Thengiũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũtongoria na wĩigĩrĩrĩki. Mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nĩ waigua nĩ mũndũ we mwenyewe ena wĩigĩrĩrĩki, nĩ mũndũ we mwenyewe ũkoretwo agĩtongoria na agatuĩka kĩonereria kũrĩ ithuĩ. Mũtungatĩri, tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mũtongoria mwega na wĩna wĩigĩrĩrĩki, ũguo nĩ kuga atĩa nĩ mũtongoria wĩna qualities irĩkũ? Thengiũ mũno. Reke twambe tũthathaũre ciugo icio cierĩ. Mũtongoria. Mũtongoria, rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũtongoria tũraria ũhoro wa mũndũ wĩna kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ influence. Na Gĩkũyũ nĩ kuga mũndũ ũngĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ, mũndũ ũngĩiguithia andũ na monererio ũrĩa arenda meke kana kũrĩa arona mabatiĩ gũkinya na acoke amateithie gũkinya kũu. Rĩu ĩyo influence ĩyo ũcio nĩwe tũreta mũtongoria. Na mũthuri ũmwe waragia maũndũ ma ũtongoria wĩtagwo John Maxwell augaga atĩrĩrĩ, ũngĩĩta mũtongoria ũcoke ũrore na thutha wone gũtirĩ andũ makũrũmĩrĩire, you are only taking a walk. Koguo nĩ ta kuga haha tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũndũ wothe ũngĩhũgũra ũguo one andũ
gutira makania kana ni kuma haria smallest unit ira twetaga family. Yes. Tondu ugikihugura wone hau wina mutumia ni akurumireire kana ena twana kana wiko niwe mutumia no wakirugamirire ku ena ciana ugicoka uthie hau matura-ini uguo ringi uingire kanitha-ini ukorwo niwe wiritwo niwe urirugamagirira kwaya kana atumia kana athuri kana niwe ukire muhunjia ku coke ugithie makiria hi no ko niwe MC wa itura riu na kuri andu niwe mathikagiriria niwe marumagirira kana ugithie ngathi ya iga iguru mubunge kana ugithie biu ugituike niwe governor kana MP riu koguo turari uhoro wa mundu wina ka influence kana biacara-ini kana okuria kungi ria turari uhoro wa uigiririki turari uhoro wa mundu kiugo giake no kihokwo ati auga undu turathio andu no mehoke ati uguo niguo kuri auga ningekona kana ningamwikira ona kana nitugakinya hana andu no mehoke ciugo icio uguo ni kuga ati kiugo kiria auga nigitestwo kana gikagerio gikoneka mundu uyu ni atwirire ona undu ucio gikinyanira kuringana na ciugo cia kanitha kana andu a Kristiano turari uhoro wa undu wa mundu wina utheru kana uthingu undu ati ndari na maundu etukanitie namo na kuu uguo tukiari uhoro wa uigiririki turari uhoro wa mundu ndari kindu angithitangirwo ni mundu hena uigiririki ni mwarie tondu kwa uigiririki mbeca-ini ni kuonania ati mundu uyu ona no ukimwihokere mbeca ciaku kigina andu aya othe mamu mathutha ri no mamwihokere mbeca ciao ni akumenya uria iguikara na itiure kindu kana andu no mamwihokere andu ao koguo ria turari uhoro wa utongoria no igiririki turari uhoro wa mundu wina andu mamurumireire mundu urenda gutwara andu handu makinye koguo maundu maria hihi tungiaria ma mutongoria ta ucio maria mutongoria wothe wina uigiririki na mutongoria ungikinyia andu haria marenda guthie he maundu mana ma bata muno na no turemwo ni guthathaura mothe muthenya wa umuthi wa mbere ni kioneki gutire mutongoria ungitwo mutongoria mwina uigiririki kana ungikinyia andu haria marenda gukinya na ndari kioneki turari uhoro wa meciria-ini make ni arona twi haha na turenda guthie haria na ni ndarathumbuka muno ni undu wa haha arona arathumbuka muno ni uria andu mangikinya haria na aronera haha meciria-ini ona korwo haha hena mathina maingi muno umuthi na ndari arakinya ndarauma haha meciria-ini make matirathumbuka ni haha ri marathumbuka ingika atia nginyie andu haria ucio leo ni mbica na mbica ino thiini wa kanitha tugaga mbica ino heanagwo ni Ngai meciria-ini ma mundu ucio witaga atongoria na agagwita utongoria-ini na agakuhe andu acio gukurumirira twari uhoro wao ucio no ukuheaga mbica ya kuria urenda kumatwara kuringana na kuria uragitongoria mundu uria wi family-ini gwake na ni mutongoria wa family iyo ni akiraga akauga ati umuthi turaikara nyumba ya gukombora no ni ndirona haha meciria-ini miaka 5 eguka twi gwitũ nyumba itu tutirariha rent ni arona mbica iyo wega ona ungimuria no ataririe wega muno muhunjia kana Bishop Tani no ahote gutariria andu ake mere umuthi twina makanitha 270 kwa GOA na miaka eguka ni tugukorwo na makanitha 1000 na makanitha macio na ni abati gukorwo agitariria wega toguo ugie ati thiini wa makanitha-ini macio ri miaka ino 35 turakungwira ni tuhingurite micii 8 ya ciana cia ndigwa thiini wa makanitha macio 270 no mutongoria ni abati kumenya ati nginya quality ya micii hana atia kana wagiriru kwina githomo kwina cukuru miaka ingi guka ri cukuru ni igakorwo itari kuo niguo tari uguo system iragarurukire ni ugakorwo ukimenya mugakorwo muhana atia mbica ino nayo meciria-ini koguo ucio ni undu wa mbere wa kioneki na no tukirikirie makiria twari uguo no to ndari uhoro wa maundu mana ri wa keri ni mibango
ungikorwo wi mutongoria biu wi na uigiriki na ni urenda gukinyia andu haria wonaga haha kioneki giaku kiri no nginya akorwo mibango ya gukinya haria ndungikara hau wiragia andu ati umuthi turakombora kanitha no mbia cia goro muno na tutihotaga kuriha na no ni ndiramenya rucio ni tugakorwo gwitu no hatire mubango wiho nduri hindi ungiikara ona biacara-ini ukira andu aria wandikite kana kambuni-ini ati ni ithu tugukorwo turi the best company nigetha turiheo ngerenwa te ndiraheirwo ni andu aria maroraga kambuni iria njega etagwo East Africa Bloods nduri hindi ungiuga ni ithu tugakorwo twina ngerenwa iyo no ndurahota kuona mbica ĩyo wega twagweta yake oneki gia uria kuhana mwe best kiniki mureta best na namba igiri ukorwo na mibango ya uria mugukinya ku ha tugwika ate na ha tugwika ate ni ate tureka thaa ici utatuhotithitie gukorwo ni ithuĩ twi hau turi na ni ate tungika na twiyumiririe mibango-ini yo itu na riu hau mibango no tugaga na githungu nginya horo wa go set goals tondu kioneki no kinine miaka 100 na getha kinine miaka 100 no nginya ukorwo umenyete thiini wa miaka 100 ni ate tugwika umuthi ni ate tugeka rucio 5 years to come tariu kuria kwa GOA twina division itu etagwo GOA Vision 2055 okay iria twakinyirie miaka 3 twaikarire thi tukiurania kuma 1991 nginya 2021 ni ate twikite wega tungithie na mbere naguo ni ate tutaneka wega tungirunga tugicoka tukihuthira lesson icio guthondeka miaka ingi 30 tugiukana iyo twitaga Vision 2055 tugicoka tukimigania miaka 5 tondu 2055 ni kuraihu undu ati kwi maundu maingi mangigaruruka riu kungiuka corona tere yari kuo na ni ubangite miaka mingi uguo ri gutiakihitana kana system igaruruke toguo iragarukire ya githomo kana hihi tariu uguo ni kuri na mugambo ati ona ti mugambo ni policy kende national policy children care ati misia ciana ni kahingwo 2032 niwona riu ta mutongoria wina uigiririki ni ubati kugia na mibango ya ciana iria wina cio ihinda riri igwikinya 2032 kungikorwo igathie naku riu tari ithuĩ uria kuma ria twanyitire etagwo National Children Care Policy ya 2032 na yaumire 2022 twairwo miaka 10 riu ta mutongoria twagirira mibango ya twambe tumenye ciana icio umire ku no wao wi muoyo no ngienda gwika iria twitaga adoption no ngienda gwika foster care no ni kanitha iriku ina andu makuhaniriirie na micio na no mende kuoya ciana icio riu plan yo niyo tuthiaga na mbere nayo mathukuru riria twamenyire ni gukugia na change ya githomo tukiambiria gukiurania irathi ni njiganu iyo niyo mibango ira ndiraria ya mutongoria na riu Saturday no irathirire ni tura dedicate irathi 3 kuria GOA Education Center Kinangofu ni undu wa ku expand kuringana na mibango ya change koguo maundu maya mana kioneki mibango na wagatatu mutongoria wothe wina uigiririki na mutongoria ungikinyia andu haria marenda ni abati gukorwo na kindu twitaga teamwork kana team ndarutaga wira wika na ndatuaga ati no uyu ngihota ni ahotaga kumenya uyu ni mutangathi njorua no ikare haha uyu ni atukanagia wega ni nyimbo andu magakena ni DJ mwega uyu nake ni uyu na o mundu uyu nake ni atuigagira mathabu maitu wega andu moka matangatha maundu tugakihota kuriha mbira riu mutongoria mwega ni amenyaga kiheo kia mundu akamenya hihi wa mundu ucio na agetikira o mundu a play team yake tari ungioka kuria gwitu kwa GOA ni ugukora haria iguru ni turi na andu 14 tukoragwo nao kuria kahua wendani team ya tumitaga head office andu aya o mundu ni ari kaundu gake ka mwanya muno ona tariu tuikarite nae haha uguo kuria andu wira wao ni gutwirorera uria turauga haha na ngirekia kuga undu tari mwega haha ni ukwirwo ona ngukora haha thimu-ini na kana na no mara tabia ndeto ici magacimemerekia koguo irathie kuraihu makiria kuri andu aitu tondu ucio ni timu yao metagwo Ken Njeru na Fredi na angi aingi
na rĩu ngwaragia ũhoro wa team kũrĩ angĩ nao makĩroraga ciana icio cia ndigwa makamenya kĩrĩa ikũrĩa ona matikomaga makĩũria igũthiĩ cukuru atĩa amwe ao ta rĩu me very busy nĩ ũndũ wa gũtwara ciana icio mathukuru ma senior school na kũrĩ angĩ nao magĩkaga mathabu magatwĩra haha mbeca ihana ũũ hũthĩrai ũũ mũtikahũthĩre ũũ na njĩra ĩno arĩa angĩ nao mathomithagia andũ ũhoro wa ũtongoria ta ndĩraria ũhoro wamo Bible schools na maũndũ macio ũguo rĩu koguo teamwork nĩ njega na wakana na wa mũico mũtongoria wothe ũgũkinyia andũ kũrĩa marenda gũthiĩ no mwaka amenye gwetha indo na gwetha andũ resources ahote kũmobilize resources human andũ tondũ andũ nĩo indo na kũmenya indo ciumanaga na kũ iria ingĩkinyia andũ kũrĩa marenda gũthiĩ kũringana na kĩoneki kĩu koguo maũndũ macio mana nĩ marehage ũigĩrĩrĩki ũngĩkorwo ũrĩa Ngai akũhete kĩoneki nĩ ũrakĩona wega na nĩ ũrahota gwĩkĩra mĩbango ya ũrĩa ũngĩkinyia andũ hau ũrona marakinya tondũ kĩoneki kĩheagwo mũndũ nĩ Ngai na tũheagwo cioneki tofauti na igua rĩu niĩ ndĩraria ũhoro wa ciana cia ndigwa kwĩ bishop ũngĩ angĩrigwo nĩkĩ kĩratũma njĩke ũguo na wĩra wa bishop nĩ kanitha tondũ ũyũ ti orainĩ ĩrĩa ahetwo na igua nĩ ndĩraria ũhoro wa nginya nĩ tũthiaga na mental health maũndũ ma mental health kũrĩ mũndũ ũngĩ macio ndangĩona marĩ na bata wa kanitha tondũ we arĩ raini ĩrĩa ahetwo koguo mũtongoria ũyũ mwega nĩ one mbica njega biũ one na mbica ĩno yumanaga na needs kana mabataro marĩa andũ menamo Ngai agakuonia ũguo ũkona ũgathiĩ gũkũ street wauma haha ũguo ũkona ciana cia mĩtaa ũkambĩrĩria kũũria nĩ atĩa tũngĩka tũnyihanyihie ciana ici gũkũ mĩtaa-inĩ kũgĩe na thayũ andũ maikare wega rĩu we no wone ũguo mũndũ ũngĩ no auma hau ũguo ambĩrĩrie kuona ũtheru meciria make mambĩrĩrie kwĩũria atĩ nĩ atĩa kũngĩkwo gũkũ gũtikanakorwo iratathi kana cuba ereketio gũkũ bara tondũ Ngai nake aheaga andũ visions acio tũreta atongoria kũringana na gifts ciao Ngai ũrĩa ũheanaga iheo nowe ũheanaga kĩoneki kũringana na kĩheo kĩrĩa ahete mũndũ na nĩkĩo ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa marũa ma Petro 4 mweri wa 10 wa mbere 4 mweri wa 10 uga mũndũ wothe nĩ ahũthĩre kĩheo kĩrĩa arĩ nakĩo gũtungatĩra andũ arĩa angĩ tarĩ Ngai aratungatĩra mũndũ wothe na kĩheo na kĩheo gĩkĩ Ngai akĩhe mũndũ nĩ amenyaga atĩ agũcoka kuonie needs iria ingĩhutia ngoro yaku iria iringaine na kĩheo kĩu akũhete rĩu koguo mũndũ wothe abatie kwamba mbere biambe amenye kĩheo gĩake wa kerĩ acoke akũrie kĩheo kĩu wa gatatũ acoke rĩu arekererie kĩheo kĩu nĩgetha kĩrute wĩra kũringana na kĩoneki kĩrĩa Ngai amũhete tũciĩtaga 3Ds discover develop and deploy your gift batũtarĩria wega mũtongoria nĩ wagĩtĩra mũndũ wĩna plan mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki mũndũ wĩna teamwork na mũndũ ũngĩhota kũmobilize andũ na indo Bishop nĩ njũĩ you are a coach no twende gũtaũkwo he andũ matũrameriragĩria gũkorwo marĩ atongoria atongoria kaingĩ mũno maumanaga na gũciarwo kana no kĩheo tu kĩa Ngai kana no ũthomere ũtrainwo gũtuĩka all that you have explained thengiũ mũno na Mary nĩ anja njega kũrĩ andũ nĩ atongoria nĩ ũndũ wa gũciarwo they are born na kũrĩ andũ mahana ũguo na andũ acio ũngĩmarũmĩrĩra biũ ũgũkora kwao raini cia kwao nĩ gwatongoria theri na ũngĩtuĩria wega ũkuona mambagĩrĩria o kũrĩa natharĩ ũkona mũndũ wa mũciĩ ũcio nĩ ũrera ciana itikarũe andĩkaga noise maker ona atarĩ arerwo mwarimũ neng'ania na ng'ania ũkũnegenaga rĩu mathiaga ũguo kaigua nĩ matuĩka ma prefect nĩ matuĩka andũ anene nginya ona mauma kũu okora guothe megũthiĩ mathiaga mathiĩte ũguo ũkaigua rĩngĩ nĩ makinya gũkũ university ũkaigua nĩo mararũgamĩrĩra gĩkundi kĩrĩa gĩa university gĩa tongoria
ona mari oroko makambiriria gwika campaign cia uteti tondu riu utongoria ucio githiete uguo no ngitwiria wahota gukora ne iheo icio ndagweta horo wacio ikoragwo raini-inĩ ĩyo yao o ta ũrĩa ũngĩrora andũ angĩ nao nĩo mahũraga mũbira biũ gũkĩra andũ arĩa angĩ nginya gĩcagi-inĩ nĩ kũĩo atĩ mwanake wakwa mũciĩ kana mũciĩ nginya tũirĩtu manyita mũbira ũguo no kũingĩria maingĩragia ngoro nĩ kũĩkaine ũguo koguo nĩ kũrĩ andũ matuĩkaga atongoria na gũciarwo mena natural talent cia gũciarwo nacio ũtongoria ũrĩ thakame-inĩ yao no igwa kwamba rĩang'ania na nĩ kũrĩ andũ matikoragwo no ũtongoria ũcio thĩinĩ wao maciarĩtwo naguo nĩ gũthondekwo mathondekagwo koguo atongoria no maciarwo na no mathondekwo na aya gũthondekwo mathondekagwo kũringana na environment ĩrĩa marakũrĩra ũgakora rĩngĩ akorwo nĩ ta nyũmba wahota gũkora kairĩtu karerwo nĩwe wĩ gũkũ ithuĩ nĩtwathiĩ umenyekere ciana ikũrĩa na tũgĩũka tũtigakore kũhana ona nĩwona nĩ kambĩrĩria kũheo ma responsibility na angĩkorwo nĩ karerwo nĩ mũciari ũrenda gũkarera wega rĩ agũthiĩ na mbere gũgakinyũkithia wega biũ na rĩrĩa arĩũka akorwo nĩ mũciari for example nĩ arenda kũmenya nĩ ũrugire ndunacina mũndũ na mwaki ũkĩruga nĩ wĩkire ona na agatwarithia wega na ambĩrĩria gũkahe iria twĩtaga affirmation kana nĩ aragateithia kũmenya ũguo agũkĩra nĩ weka wega nginya kanitha-inĩ noguo kanitha-inĩ nakuo nĩ ũkuona mũndũ nĩ erwo we nĩwe ũkahunjia rĩna na rĩngĩ ndarĩ akĩhunjia mũndũ ũcio kũrĩ andũ matangĩkoma kuma harĩa merĩrwo atĩ nĩo makahunjia kana nĩo gatongoria rwĩmbo kũrĩ andũ matangĩona toro maiguaga maĩ maiyũra nda no kũringana na ũrĩa ũramũcoach kana ũrĩa ũramũmenta kana ũrĩa ũramũrera aikaraga nake hakuhĩ nake akĩmwĩraga no ũhote na rĩrĩa mũthenya ũrĩa ageka ũndũ ũcio nĩ akamwĩra nĩ weka wega na arĩ mũtongoria mwega nake nĩ aikaraga akĩhe mũndũ ũndũ wa gwĩka nĩ ageragia mũno kũmenya kĩheo kĩu kĩa mũndũ ũcio nĩ kĩrĩkũ na nĩ akoragwo akĩgeria ona hĩndĩ ĩno ramũhe arenda gũkĩdevelop kana gũgĩkũria rĩu nĩgetha kĩneane kĩrute wĩra makĩria na he kĩndũ wa gweta kĩangenia mũno ũhoro wĩgiĩ affirmations ya mũciari kũrĩ mwana ũgakora kiugo gĩa kũmwĩra nĩ weka wega we ndũramenya effect ĩrĩa ĩnakĩo harĩ mwana ũcio ndakwĩra angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ wa bata nĩ affirmation ya mũciari na mwarimũ andũ acio erĩ ona nĩtũgĩona kanitha-inĩ ta mũhunjia tondũ no tũgĩkoragwo nĩ influencers o nao na nĩ leaders andũ acio no makũrage ngoro kana magwake Sunday no ĩrathirire rĩ Sunday tũrarĩ thukuru ya Karima Girls High School kũrĩa Nyandarua nĩkuo ndathomithagia ndathomithirie kuma 1st of April 1988 nginya 1998 mĩaka 10 hĩndĩ ĩyo waciaragwo rĩu rĩ nĩtũrakinyĩrĩire handũ tũrauga atĩrĩrĩ tondũ GOA ĩna mĩaka 35 rĩ na kĩoneki gĩkĩ ndaheirwo nĩ Ngai ndĩ mwarimũ kũu rĩ reke twambe tũthiĩ kuo tũthiĩ tũ launch Munyere Africa Foundation ta njĩra ya educational scholarships na mentorship rĩu nĩtũragĩthire na ndĩragĩta irĩtu arĩa ndathomithirie na ũmwe wao aranjĩra atĩ tũgĩcera kũu ũguo nanjĩta ona guo njĩtagwo mwarimũ he handũ ndĩrenda tũthiĩ nawe harĩa ũguo kũu cukuru tũgĩcera ũguo nguonie harĩa gift yakwa ya kũina na kũhunjia yakuĩrĩire waigua tũrĩ affirmation-inĩ tũragĩthiĩ hakuhĩ na anjĩra mũthenya ũmwe nũgamĩte haha twĩkĩre koma twĩkĩre koma tũthiĩ bureki tũcoke tũrekererie thengiũ nĩtũkũwerera hau ũguo aya mũrũndi wa Kameme TV kamwe tũthiĩte bureki njĩtĩkĩria ngũririkania atĩ Kameme FM rũndũ ũmwe na Kameme TV magakũrehera Mathaga Festival nĩ ũgoka ũkorwo ũgĩcemania na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz 254 nĩ Jumamothi ya tarĩki 17 mweri ũyũ wa Januari handũ hegwĩtwo Kiambu Valley Gardens mwena wa Kĩrigiti arĩa
magakorwo kuo mathaga maito ni Samido, John Bogwa, Joyce wa Mama, Washuka Mushedo, Waithaka wa Jeni, Rodomwe na Tony Young. Ugatukanio ni DJ Nitram, DJ Mo, DJ Joe Mfalme nake MC wa mthenya ucio agakorwo Hype D. Kuingira Alibads 1,500 andu eri makari ha 2,000 nayo grupu ya andu 5 makari ha 6,500. Kugura tigiti waku ni muhuthu ugubatara kuhinya *826*35#. Twabeto homoke tukorwo tugicokereria na ndungata ya Ngai Bishop David Munyere Thagana. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Ladies and gentlemen, Jumbo, are you ready for this? Introducing Mathaga Festival 1.0, Jumamothi mweri 17 Januari, kwambĩrĩria thaa 4 cia mũthenya. Tukiambĩrĩria mwaka wa 2026 Kiambu Valley Gardens Kirigiti, Shemania na mathaga maitũ Samido, Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbogwa, Washuka wa Mushedo, Joyce wa Mama, DJ Nitram, DJ Mo, DJ Joe Mfalme na MC Hype D. Koigera ne Alibad 1,500. Tickets for 2,500. Bogie of 5, 6,500. Kwe watira tigiti dial *826*35#. Mathaga Festival 1.0. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400#, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tacokereria mureri wa Kameme TV tugithie na mbere kwariria horo begie utongoria na wĩigĩrĩrĩki tugiteithĩrĩrio ni ndungata ya Ngai Bishop David Munyere. Mugigithie Sunday Karima Girls High School na tugikungwira by the way tondu mekite wega mari na minia 9.0. Oh wow. Riu na ni ithe turakiria hujia mbere thiini wa tamu ino tugikungwira muno na ni ndagitire ire twera ndagithomithagia magioka nigetha makenyu magarie tondu turathia ku launch educational fund ya ciana iria itari no hoti wa guthoma tumahe scholarship
na nä ngågwetete harä mbere atä vision iheagwo mũtongoria kũringana na needs iria ũrona. Rĩu rĩrĩa ndathomithagia kuo ndonaga tũirĩtu nĩ tũgĩ nĩ twandimĩtirwo angĩ ona marũa mao makendio kana magoka magathoma magĩtigaga na no ngĩtũraga no ũndũ ũcio rĩu tũragĩthiĩte nĩgetha tũmateithie. Rĩu mũirĩtu mwana akĩnjĩra mwarimũ tũgũthiĩ harĩa nawe nguonie harĩa ũini wakwa wathirĩire ũnjia wakwa harĩa wathirĩire. Ndamũria kũnyonia nĩkĩ tondũ wa mbere ndĩrenda ũmenye bata ũkĩarĩria andũ kũmera bata wa affirmation ĩrĩa ĩ bata ya mwarimũ na mũciari na thĩna wa kerĩ nĩ ngwenda ũhoere o hau tondũ ndikuma gũkũ tondũ nĩ njũkire na tũraria ũhoro wa mũndũ waumire kũu 1990 tũragĩthiĩ arakĩrũgama na akĩnjĩra haha nderirwo nĩ mwarimũ ũmwe haha atĩ niĩ ona thauti yakwa gũtirĩ kite thĩinĩ wa keys ciothe gũtirĩ handũ mũgambo waku ũrongera gũtirĩ mũgambo waku ũngĩingĩra atĩ no ũthondekeirwo keys ciaku koguo tigaga ũtinda ũgĩthumbũra na kũina na mũirĩtu ũcio agĩkua ngoro no aigua arerwo form anga tu na nginya ũmũthĩ nĩ mũtumia na nĩ mũhunjia na no aririkanaga ona tiga kũririkana atĩ athiaga atua kũina akaigua nĩ akaririkana agatiga ndoreki koguo tũkwaragia ũhoro wa affirmation tukauga nĩ wega leadership na nĩkĩo tugire ũtongoria ũtige kũrorwo ona kũrĩa igũrũ mũno tondũ mũndũ wothe ena influence nginya nyũmba nginya mũciĩ nginya kanitha nginya mwarimũ koguo affirmation ũrĩa ũraheana no yake kana ĩthũkie mwana koguo he bata mũno gũikara tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩteithia. Bishop no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo gatagatĩ ka mũtongoria na mũteti. Very good. Muteti twambĩrĩrie na muteti tondũ mũtongoria nĩ tugire nĩ mũndũ wĩna influence na muteti no akorwo arĩ mũtongoria tondũ akĩrĩ na andũ makĩmũrũmĩrĩire na narĩ na kũrĩa maroretie koguo andũ acio no mahanane no tofauti ĩrĩa nene mũno ya muteti kaingĩ yũkaga tondũ nĩ arenda nĩ arenda gũthondeka rĩtwa fulani kana araroria andũ kũringana na policy cia thirikari fulani tondũ ũteti nĩ ũhoro wa thirikari na ũtongoria na iteta icio no rĩu difference ĩrĩa nene mũno yũkagĩra ya mũtongoria na mũteti nĩ atĩ mũtongoria influenceaga andũ positively na kama influence towards kĩoneki kĩu tũraria ũhoro wakĩo na no ateti aingĩ makoragwo makĩrora o tamu ĩrĩa menayo ya gũkorwo thĩinĩ wa wabici ĩyo na koguo ũigĩrĩrĩki nĩ ũthiaga ũkaga tondũ nĩ agũgĩũka nĩgetha hũthĩre njĩra ciothe cia kuona gatĩ kau arenda kuoya rĩu na hau nĩho ũigĩrĩrĩki ũragĩra tondũ nĩ agũgĩũka mwĩre mũno mwathura nĩ ngamwakĩra barabara iria nĩ ngamũrehera maĩ ciana ciothe igathoma free tũhũ maũndũ macio nĩ agũkarie no ũhoro wa kũmahingia akorwo ndũrĩ thĩinĩ wake tũcoke harĩa he maũndũ marĩa mana hihi no kwakĩrĩ na kĩoneki gĩa gũkinyia andũ hau arauga ndarĩ mũbango kana ndarĩ ti mũndũ ũngĩruta wĩra na andũ ti mũndũ ũngĩhota gwetha ti mũndũ ũngĩhota gwetha indo na andũ ndangĩhota gwetha na no mũtongoria mũteti andũ mangĩringana na mũtongoria mũteti acio nĩ mateithĩka mũno makĩria itũũra rĩngĩkorwo nĩ rĩathura mũndũ nĩ mũtongoria natural nĩ mũtongoria either wa gũthondekwo kana wa gũciarwo na no mũteti acio nĩ andũ arĩa wonaga mathiĩ ũkona kwao nĩ kwagarũrũka o rĩmwe ona mĩaka ĩtathirĩte ĩrĩa me thĩinĩ waku ngwĩciria ta rĩu ithuothe nĩ tũrakĩonera thĩinĩ wa nĩ tũrona icigo mbunge nĩ tũĩ tũramenya andũ othe marenda gũthamĩra kĩharo othe ona kana kanini nginya arutani maranjĩria kũrĩa tũrarĩ karĩma atĩ ĩmwe tũraigua tũngĩthamĩra na tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ kuo rĩu hau haronania atĩrĩrĩ na nĩho rĩu tũraria ũhoro wa ũtongoria na ũigĩrĩrĩki mũndũ ũyũ nĩ arona kũrĩa arenda gĩthomo gĩkinye gwake na ena mbica ĩyo haha na mĩbango ya gwĩka ũguo nĩyo rĩu tũraiguĩra tũma tũkuoya mbia na nĩ arahũthĩra andũ arĩa angĩ nĩ arutithania na andũ arĩa angĩ na nĩ aramenya kũrĩa mbia irĩ no ithuĩ tondũ tikĩũĩ kũrĩa irauma rĩ ithuĩ tondũ tũkĩiyũrĩria na kuu ũguo o ũrĩa tũngĩenda kuga no rĩu mũtongoria ta ũcio kana arĩa angĩ makĩrĩ kuo nĩ arona
bata wa githomo akona andu ake mathomete uria kungihana bicere na wega agekira tumibango twega tondu na mathukuru na ki uria maguikara akamenya andu ciana no ihute na koguo ikuriona akamenya andu no maremwo ni kuriha koguo tukunyihia cioka ni mibango mitheru miega na akarutithania wira na laini ciothe kuma nginya aria me mathukuru-ini aria me kamitimu-ini ciake nigetha kioneki gikinyanire na indo iria aretha na kuu agakirehe mageka atia makahuthira ni ndenda njuke tukite nginya uria maundu mahana ihinda riri thini wa bururi witu wa Kenya niguo Bishop ni ugwiciria andu aitu kwaga kumenya qualities cia mutongoria icio ciothe wagweta na cia muteti ni ugwiciria hihi nicio itukinyetie haha turi ta bururi wa Kenya tugakorwo tukinegena na tukirira tukiuga atongoria itu matura matuhenagia maundu maria matwireire tutigetie miaka iri gutiri undu ari areka hau ne biu mundu atwetaga Wanjiku ri katiba-ini ri ona rimwe ndoraga uguo ngono na ndabati gukorwo akirira tondu no warehire mundu andu acio amwe maki marehire ni kwa kumenya to uguo agweta aka kumenya ati reke hote guthikiriria hindi no areka campaign ngeigue kioneki kiure kihana reke njigwe tumibango turia tondu kana no gutukenia na tukenia kemenye kana ni mundu uhotete kurutithania wira na andu kana ni mundu ungihota gucaria indo na njira ya kuona mundu tocio na kumumenya wega mundu andu aria matongoragio mathuranaga kaingi ni magaga kumenya rimwe ni undu wa gukorwo ni level yao ya maundu ya kwelimika na nikiari wega tariuta gukwa Kameme TV gukorwo na direct teno nigetha tuthomithie mundu ucio nigetha hindi wengi ndagakorwo na thina tocio undu gitumi kingi gitumaga andu makorwo mahana uguo na mathuri atongoria matareo ni civic education kwaga civic education rimwe ni yagaga tondu ona thirikari ringi ndiri na budget yayo kana ringi ugakora ikundi iria ireka civic education ringi itikiharirikite wega tari kuria gwitu kwa GO ithuĩ turi accredited ni IBC guthomithia andu civic education mutongoria mwega hana atia guthia gwatia kwiyandikithia kuma kibande ya kibande nginya guthii guthurana riu iyo ni yagaga rimwe tondu wa gukorwo organization iria ireka uguo iti funded wega kana iria ifanditwo itire na uigiririki koguo iroya bia ikaria no andu aria mabati guthomithio uguo matirathoma undu uria ungi na niguo thina uria munene muno utumaga muthurani athure andu aria matareo kana mutongoria utari na uigiririki ni thina ni muru ati waka wahe kanyamu wona waikurukia gicicio uguo wanengera ka 50 bas riu nie we niwe mundu uria kura kwa wikarage nayo kwanja ungihota gukorwo na 50 tuingi muthenya ucio na uige andu aku strategic gundu njira irorete polling station hakuhi na mathukuru macio o mundu agiuka akerwo tutirakiuga no ng'ania munengera kanyamu no ng'ania riu hau niho thina witu uria munene uri uhoro wa gukorwo ungikorwo wi mundu wina thina magerio makuoya ka 50 na kuigua ati kura yaku ni wameneana kwi mundu ucio wakwa ni maingi muno ukira mundu uria muhonu kana utari na thina ona gutuika kiu tigitumi kiiganu biu gya gutuma mundu etikire kwendia birthright yake kana kura yake one na thina tondu riri ka 50 wa mbere gati gutwara kunene ona igana kana ona ngiri kana kiria kingi wakeri ukuria muthenya ucio ithire mundu uyu waingiria kuria guthie miaka 5 kana iri ingi igithiagwo koguo gutura na thina ucio muno na wagatatu ni horo wa kwenda muno ungikorwo ugutonyia mundu tondu ni akugurira irio muthenya ucio riu koguo ri thina ni muru muno na nikio Munyere Africa Foundation ithuĩ muoroto witu ni kunyihanyihia thina to empower andu na tubiacara tunini SMEs matote gwiteithia nigetha mundu ona angigakinya gutuika ati ni arenda gutua itua
gucaria mutongoria mwega ndaka influence ni kagana kana meri tondu ona idleness iyo ya guthi guikara kuria bara wetereire ngari ciume Nairobi cia mundu urathurwo cio ikurehere ka 50 riu wena ka biacara gaku ureka riu koguo ucio ni undu mwe turekirira muno tu empower andu kuma na kuria thi na gwika tumauru tu biacara tunini na ntuonete magika uguo uria ungi mageka uguo no kona ni mundu ni gwake ni kurario irio ni marare hota gwika tumauru twao uria ungi ni githomo tondu githomo nakio andu mangikorwo level yao ya githomo erithi nio maguthura mutongoria utari mwega tondu maundu maya mothe turaria ni maundu ma githomo kwira mundu ati thikiriria wega nigetha wigue kioneki kia mutongoria ukira gutwara ku thikiriria wega nigetha wigue kana mundu uri mibango kana ndari hau arabatara githomo thikiriria murore na ku micii-ini atana thurwo ri utari wa mwe kura ri mbere yo ni mundu urakoragwo ari akinyitanira na andu timu akione arutithanagia wira na andu ari handu ngimuona kuu micemanio-ini ya kurutithania wira na andu yani kiu ni githomo kana mundu ni ari no hoti wa gwetha indo kweli kuringana na uria tumuiguaga rĩngĩ no kona ndakĩrĩ ona gathimu ga gũkĩingĩra internet-inĩ akĩone andũ kana agĩthikĩrĩrie kameme yani githomo rĩu nĩkĩo tũrekĩrĩra mũno thĩinĩ wa Munyere Africa Foundation na nĩkĩo tũrarĩ Karima Girls na nĩkĩo tũrenda kũnyitanĩra na andũ arĩa othe metĩkanĩtie atĩ githomo kĩ bata ta rĩu ũguo mũkoretwo mũgĩka Bishop njĩtĩkĩria tũngũrie nĩ tũrĩa rĩmwe tũrahũra mũmbunge wa Kĩharũ tukarigwo we ũraruta mbia kũ cia gwĩka maũndũ maya ũreka no twende gukorwo tukimenya we uteithikaga uhotaga ati andu aya othe ukoretwo giteithia ri we nawe no kuheaga uteithio cio ni tondu ndi mutongoria uwe gwetha indo na gwetha andu tariu ngiuma haha ri nigukorwo ndi na andu eri kana atatu ndingiaga andu eri kana atatu ona kono njage othe ndingiaga we unjire atiriri kairi tukaumura murathomithirie kuria Karima getagwo Vivian ri ni atia ingiguteithia nigetha gatikana ingatwo ringi ndoka ta guku muthikiriria hari uguo kuri muthikiriria wina biashara na ni aiguaga no ende biashara yo yake account for the kingdom kana igie na undu irateithia mundu ungi ndanaigua mundu muthikiriria akiuga ona akanjira akauga no tuka kuu kwanyu turianira na ciana icio hindi ya thiguku kana hindi ya undu uria wikuo turianira nacio koguo uguo niguo nie thia ngigea no teithio na tondu ngikoragwo ni nginyirikaga kuria kwa media ciothe social media mundu angithie kwa Bishop David Munyere Thagana ni akunyandikira hau anjire ni nguiguire kameme no tuteithanie na ngithie kuria ona gwa TikTok ngoragwo ku we TikTok nginya TikTok Bishop David Munyere Thagana tondu riu kuni kwa andu makiri ndingiikara na kuria uguo mutongoria no nginya amenye kuria andu mari na angi makuhurira thimu kuria andu ingi mahuragira thimu makanjira no njuke gwaku mundu angihura 0743 68 608 674 iyo namba ni nginyagira 0743 608 674 mundu angihurira na beo ri ajire ni njiguire ukiaria uhoro muna no nyende kumenya makiria tondu nani ni nyendaga ta riu uhoro ndiraria haha ri ni uhoro ingihota guteithia mundu naguo iyo na toguo riu kuri mundu urenda kumenya maundu macio mana na amenye no rikiru na tondu tiota kumahinyia mothe haha ri angihura thimu iyo ahure 0743 608 674 nyakuginyira ngira mone ogwo athie kuu kwa media anyandikire message Facebook Bishop David Munyere Thagana ona TikTok ni athie ngore okuo kana okuria kungi gwetha kana YouTube ni tukwarangia ndimukinye ukithie makinya wega na ngikorwo aikorwo ni mundu uraigua ati no ende kuona mwana boge akirikia githomo giake ni undu wa kumusupport na githomo no twende kunyitanira tari mwiri tu mweri wa kuria Murang'a kaire tugakogi muno no family ndire no hoti na niko ka mbere gati ndire no hoti gagaikara na kiha muthenya umwe mwarimu umwe agathie handu akona kaire tukena kiha akakoria niki ni kumenya riu ndio uria gathoma akagateithia gathoma thiini wa high school kale kia high school gakahituka
na kaheo marũa ma gũthiĩ Kenyatta University no gatirĩ na mbia cia gũthiĩ Kenyatta University no imagine gathomithirio nĩ good Samaritan na agĩkinyia hau agakinyia gakĩhĩtũka na gakĩona marũa gagoka kwandĩkwo gũkũ Nairobi wĩra wa maidi mũndũ wĩna marũa ũguo anyitĩte ma Kenyatta University atuĩke mwarimũ rĩu rĩrĩa araiguire ũhoro wa Munyere Africa Foundation aroka tũrakĩoya kairĩtu tũrathiĩ tũrakaingĩria kũrĩa Kenyatta University ucio githĩ ti mũndũ ũgũtuĩka mwarimũ na ateithia andũ angĩ aingĩ mũno mũndũ ũcio akorwo nĩ mũndũ mũkenu mwanake ũrĩa ũngĩ nake arĩ Kirinyaga University kamwana kanini nako tukoya tukaingĩria kũu ũguo tugacoka gũkora atĩ nĩko karenda gũtũthondekera nginya website ya Munyere Africa Foundation na nĩ kamũndũ kangĩratigiria oro ũguo gũteithia oro ũguo akaguna nginya andũ angĩ kau turoire karĩma kairĩtu kana thirĩ wa 150,000 gakerwo rĩu ndũngĩgĩthiĩ na mbere rĩngĩ onako thukuru nĩ geragia mũno gũteithia andũ kũrĩha tũrathiĩ tũrakarĩhĩra thirĩ ũcio na tũrakarĩhĩra tamu ĩno na rĩu tondũ nĩ tũgũkĩthiĩ tũkĩgĩa na andũ marenda gũteithania na ithuĩ ona Ngai nĩ agũtũteithia karĩkie rĩu na mũthenya wa ira list ĩrĩa tũrarĩ nayo ya ciana irenda gũthoma itarĩ na ũhoti ĩrakinyĩte ciana 110 mũndũ ũtuonire social media twĩkarĩma auga ũguo mũteithirie kairĩtu kau rĩ ndeithĩrĩria igaka gakwa 110 na andũ aya nĩ andũ ndio kana nĩ ngathĩti ũmũthĩ kana nĩ airera ugo ũhoro wa ciana 800 ũguo itarĩ irathiĩ thukuru imwe ciacio nĩ kwaga mbeca cia kũingĩra thukuru nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri njũĩ nĩ mendete gũteithia na nĩ njũĩ no makũnyita itemi harĩ wĩra mwega ũrĩa ũraruta nĩguo Bishop tũkĩingĩra tũraingĩra thĩinĩ wa ũteti harĩa twerekeire ica ikuhĩ gũkorwo rĩu nĩ ũteti mũtheri nĩ ũndũ wa ithurano cia 2027 nĩ tuonire ithurano ciahĩtũkire cia 2022 nĩguo na haha nĩho tũkwenda gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria kũmenya no wagire wĩigĩrĩrĩki na ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire nĩ tuonaga atongoria kana ateti moka thĩinĩ wa makanitha maitũ makaheo pulpit mũndũ akeyaria na gũkĩhana ta kanitha wakorwo nĩguo wa shape atongoria arĩa tũgacagũra kana nĩguo watũhe mwerekera wa ũrĩa tũgathiĩ thĩinĩ wa ithurano hau rĩ wĩigĩrĩrĩki wagire harĩ na moving forward kũrĩa twerekeire woni waku nĩ ũrĩkũ? Thengiũ mũno ũhoro wa gĩthurano kĩu nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ ithuĩ ta atongoria a makanitha nĩ twatarire andũ na tũkĩmera mathikĩrĩrie mũndũ kana nĩ mũndũ wĩna ũngai kana nĩ mũndũ ũngĩtongoria andũ na ũngai na tondũ nĩ magĩtũthikĩrĩria rĩu mũndũ ũrĩa wothe wahotire kwĩyaria na njĩra ya raini ya ũngai rũgano rwake nĩ rwaiguĩkire mũno na ona korwo no ũmarore mũthenya wa ũmũthĩ acio me mbunge icio ciothe aingĩ gakundi kanene nĩ andũ either marĩ thĩinĩ wa iria twĩtaga Christian Union mathukuru marĩ atongoria kũu kanitha kana nginya kwao kanitha-inĩ he andũ marĩ na ũtongoria andũ kanitha-inĩ ona ũngĩmathikĩrĩria biũ nĩ ũkũigua ũyũ ti mũndũ ũrageria nĩ mũndũ ũgũkwĩra nginya mandĩko wega ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciao iria mainaga nĩ akũringithia rwa kanitha ũrĩa ainaga kũrĩa ũguo koguo njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiĩriraga na tũtiguata twahĩtirie ta kanitha nĩ ũndũ wa kwerekeria andũ gũthura andũ mena ũngai na nginya ona rĩu tondũ tũgũkĩambĩrĩria gwĩka civic education icio na gũtara andũ rĩ tũtingiuga tondũ nĩ twerire andũ mathure andũ mena ũngai atĩ rĩu tũtikũmera mathure mũndũ wĩna ũngai tondũ ti ũngai wĩna thĩna nĩ ta ũrĩa mũndũ akoragwo etĩtwo nĩ Ngai gwĩka ũndũ akaga ũigĩrĩrĩki kana agakorwo already niwe qualified kana niwe wa gĩtĩ kĩu akaga ũigĩrĩrĩki na kaingĩ ũigĩrĩrĩki wakaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeca nyaingĩra harĩ ũguo ndanaingĩra mũru ona mũndũ ũcio ti mũru nĩ mũndũ wendete Ngai ona eka maũndũ macio mothe ũrona eka gũkũ rĩ Sunday ũngĩcemania nake akuĩte Bible ĩrĩa ndungu biũ na athiĩ kũrĩa heo gĩtĩ harĩa mbere na tigwe tu aretua
nĩ mũndũ enaguo wa thĩinĩ wake biũ na nĩkĩo mahotaga kũhera tondũ kũhera ndũngĩhera ũguo ũtarĩ na kĩrĩa tondũ mena kaũndũ thĩinĩ wao. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 22:6 na wĩndĩ na ndagĩka ĩmwe ĩmwe tu ũtire-inĩ mwana nĩ andũ matirĩ-inĩ wega na Ngai mũingĩ na rĩu thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki wĩ bata mũno makĩria na mũtongoria wothe ũngĩkorwo nĩ eranĩire maũndũ na ndareka ona nĩ kaba acoke kũrĩ andũ acio merendekerai na kuma ngoro-inĩ yake na mũndũ ambĩrĩrie gũtongoria na atongoretio nĩ kĩoneki wega kũrĩa ende gũtwara andũ na agakinyaga handũ akarora mĩbango yake akinyĩte ha tumĩtaga evaluation kana na hũthĩre andũ arĩa angĩ atiga gũtuĩka nowe wika na acoke agakorwo arĩ mũndũ ũngĩhota gwetha indo na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kwĩra nginya mwĩroreri we ũkatũnyitanĩre thĩinĩ wa Munyĩrĩ Africa Foundation tonya kuu ũguo ũcarie Bishop David Munyĩrĩ Thagana ũnjĩrĩra tũngĩnyitanĩra akorwo nĩ gĩthomo gĩkũhutagia okorwo nĩ tũbiacara tũnini okorwo nĩ ciana cia ndigwa okorwo nĩ ũhoro wa governance tũthomithagia mũno ũrĩa andũ ũtongoria mwega akorwo nĩ ũhoro wa kwenda gũteithania onjĩrĩra yothe ũngĩkorwo ũkĩenda gũteithania no twende gũteithania na njĩra o yothe na makũnyita kũhetũkĩra namba yakwa ya thimũ ĩrĩa 0743 608 674 Shokera rĩa mũico 0743 608 674. Thank you so much. Nitwakena muno mutungatiri Bishop Ngai akurathime akwongerere hinya muingi na kĩrĩa gũkũhoera nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nigetha iroto icio wĩ nacio kĩoneki kĩu gĩaku kĩu kĩ hakiri-inĩ ciaku gĩkinyanĩre. Thank you so much. Thank you nĩ ndakena nĩ kamweke gaka. Thank you. Thank you na nĩ Ngai arathime Kameme na mũthikĩrĩria witũ. Amen. Thank you. Asante. Thank you mũredi wa Kameme TV tuma na ihinda rĩega we harĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩnyita itemi muteithia wa mutheni nĩ Ngai agwatagia gwatio he bata ukorwo gĩteithĩrĩria Ngai. Kwa ihinda rĩrĩ hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ no kamũira tũthiĩte nĩ gũkũririkania atĩ Kameme FM na Kameme TV mena Mathaga Festivals ũgoka ũcemania na pilot mwenyewe Jeff Njoroge oro ũndũ ũmwe na DJ Karize 254 Jumamothi ya tarĩki 17 mweri ũyũ wa Januari Kiambu Valley Gardens mwena wa Kirigiti. Mathaga maitũ nĩ Samido John Bogwa Joyce Wamama Washuka Mushedo Waithaka wa Jane oro ũndũ ũmwe na Tony Young. DJs magakorwo marĩ DJ Nitram, DJ Mo, DJ Joe Mfalme nake MC wa mũthenya ũcio nĩ MC Hype D. Kũingĩra Alibad 1,500 andũ erĩ makariha 2,000 nao grupu ya andũ 5 makariha 3,000 na 500. Gũra tigiti waku na njĩra ya kũgũra nĩ star 826 35 hash. Ticket yaku uramigũra kũhetũkĩra star 826 35 hash. Thank you nĩ kũnjĩndorera. Thank you nĩ messages iria watũma nĩngenaga na ngacokia ngatho. Arĩa matigagĩra tabarĩ ĩno nĩ agũkinyĩra na njĩra igwete. Twambĩrĩrio nĩ mũharĩria mũnene my super producer etagwo J Mushai. Asante sana. My director, thank you very much. Ona ningauga nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjĩndorera nĩ ngwendete na nĩ ngenaga rĩrĩa ndoka haha twanyitanĩra ngacokia ngatho mũno. Hau nĩho ngũkorwo ngĩtirihĩra tabarĩra yakwa kiumia gĩkĩ niĩ tũgacemania mũthenya wa Monday ngakwendithĩria mũthenya wa rũciũ mwega weekend njega iyũrĩte nĩ irathimo cia Ngai nginya tũkonana mũthenya wa Monday. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi kwa ihinda rĩrĩ gũgũtiga moko-inĩ mega ma Mwaũra wa Ndũng'ũ nĩgetha akũtambũrũkĩrie kĩrĩa matinda magĩkũharĩrĩria thĩinĩ wa metha ya mohoro. God bless you na gwĩke wega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya
X @Kameme TV Kenya. Na twandikira email kwitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Ni Januari ya tariki 15 gatagati ka mweri uyu wa mwambĩrĩrio wa mwaka wa 2026 mwaka uyu mweru. Ndikĩrĩkana ngeithi cia Happy New Year no irathiĩ na mbere no ngwihoka nĩ igũthiaga na mbere makĩria kũrĩa matũra-inĩ. Nĩ ndoka ngũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra gũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe no mbere ũreke nyambe ngũnengererie matemu. Maria tukuharĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. We are working very hard to ensure that we remove all the bottlenecks, all the challenges. We are listening to the parents, we are listening to the students to ensure that we have a smooth process. Ministry ya Gĩthomo kuga nĩ ĩrathugunda kuongerera ihinda rĩa woyani wa arutwo a grade ya 10 thutha wa ũhoro kũhithũka atĩ makĩria ma arutwo 800 matirĩ maraingĩra thukuru kumana na mathĩna matiganĩte. Relatives wangu zote zilikuwa frozen. Zilienda huko zikazimwa, ndio hata nikishikwa ama nifanye nini hakuna mtu anaweza kunitolea kodi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi gũtũngio igũtha thutha igoti nene kũhinga akaunti ciake cia bengi hamwe na cia andũ a nyũmba yake arĩ hamwe na cia mũtumia wake, ciana ciake na andũ angĩ 10 hakuhĩ nake. Kuna watu wengine wanaambia vijana endeni kwa hiyo maneno, muende mchukue hiyo pesa muharibu kwa sababu ni those are fools. No, President William Ruto gũkĩrĩra atĩ maraingĩria ũteti arĩ tabarĩra ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ ya Nyota, akiuga atĩ maũndũ mothe mabatiĩ kũgiritanio na ũteti na arĩa mareka ũguo nĩ atongoria matarĩ na kĩonekio gĩothe igũrũ wa bũrũri wa Kenya.